Cigerete thaa mugwanja cia miaraho mahinda mangĩ ma kũnyitanĩra nawe thĩinĩ wa Mohoro Gitau tumenye marĩa marathiĩ na mbere na makihanĩkaga icigo ngũrani cia bũrũri. Njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩrĩ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangũi wa Mwangi. Tukiambire ni ati ni kurari na gĩcanjama thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩrigi kaunti-inĩ ya Embu thutha wa mũciari ũmwe gũtharĩkĩra na kũrũma mũrutani mũnene kara na arutwo angĩ erĩ, ũndũ ũrĩa ũrathararirie mathomo kwa mathaa maigana ũna thukuru-inĩ ũcio. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde cibu wa itũra rĩa Gandori Lincoln Kithaka augĩte mũciari ũyũ Charity Wanja arathĩtwo nĩ mũrutani mũnene gwĩkinyia thukuru gũtarĩria kĩrĩa kĩragirĩtie mwana wake arĩkie wĩra ũrĩa arahetwo nĩ mwarimũ, no thutha wake gwĩkinyia nĩguo aragarũrũkire mũrutani mũnene na kũmũrũma kĩara. Kũringana na cibu Wanja, arambirie gũtharĩkĩra mũrutani ũyũ na ngundi na mateke, na thutha ũcio aranyita kĩara gĩake na arakĩrũma. Mathaa ithatũ na nuthu ithite thaa inya nimonire mwarimu wa Kĩrigi Teacher Christine Karimi Kĩriũngi aukite obisi maina arimu wonde a Kĩrigi Primary School na aukite kuomba Mohoro ati kwi mutumia umwe uretwa Charity Wanja Nyaga wava Kĩrari uthiire kuthithuka cukuru nundu wa mwana wake kwingatwa nundu wa kũrega gwĩka homework. Na rĩrĩa mũciari ũcio athire ku bandu va one mabitia ma mwana one mabitia ma arimu akinambia kulete vurugu nivo akamatire and mistress wa primary school amũrũma kĩara kĩkĩ kĩa muoroto, acoka anyita Ian Kimanthi wa standard 8 na amũrũma kĩara, acoka anyita Njagi Daniel Mumathi standard 8 amũrũma kĩara gĩkĩ gĩa karigati. Tondu kwina borithi marabitukite mathiete wira igoti-ri ni mabotire kunyita mutumia ucio na mamurete police post ya Kĩrigi police post na mandikirwa umbi namba macoka mabewa marũa ma thibitari nigetha uthuthuria uthii na mbere. Na riu mucuki ucio athingiritwe guku thiini wa police post ya Kĩrigi. Nigi tumitu kwendaga gwitangwa pali nigetha mamenye what happened kana uria gwikarire nigetha gukorwo ni mamenya the truth of the matter. The truth is mwana kwareri twagire guciarika ciana iria ciengi muciari yao kan ai emotional no mwana wake ni weru agire muciari na yo ni policy ya ciari mabitukirie in the school policy na policy ni brona kwena policy document mbangire in the school na haikuo na lero mawatho ma cukuru kuguribu nundu wa muciari kuruta vugucanio wana tutina thomithia koguo twamba kuthie tuonde na Kĩrigi. No nyitirwo muciari ni munyite aina pau station riu avuta mauma na kuria tugoka twandikithie riu statement ino mbega nigetha wakorwo muciari kuthirwo igotiria biru wauge kwa nini anakuja kutatisha walimu na kuliva mwalimu na kuruma ciana kuruma mwalimu kuliva ciana. That's what happened. Iyo ni riboti ya kieha, na tukiingira riboti oigi oteo ya kieha ni ati kieha ni kigomeire itura ria Barenta mwena wa Mutu ati kaunti-inĩ ya Meru thutha wa andu matoekaine kuhura rithathi na kuraga andu atatu a family imwe. Kuringana na Nicholas Munkara uria ni umwe wa aria marahonokire gikuũ, njũragano ici irahanĩkire marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgetha irio mũgũnda-inĩ wao uria uri itura-inĩ ria Ruthaya. Nicholas augĩte marageririe kuhonokia mutumia wake na gwetha ũteithio kuma kuri maabitha borithi, no marerwo ati ngari ya borithi ĩrĩa ĩngĩramateithirie ĩrarĩ na wĩra ũngĩ ĩrarutaga. Hii familia ni familia moja na tunajua hiyo masisi yangu alipigwa risasi ya mgongo ikapasua tumbo ikamaliza vitu ya tumbo yote. Brother yangu naye alipigwa risasi ya kifua akiwa na brother mwingine walikuwa na yeye alipigwa risasi ya kifua. Kupigwa marisasi bibi yangu kwa maana anjakuwa amegupa, tulipigia askari kwa maana alikuwa alipigwa risasi nyumbani hapo kwa maana tulienda hata polisi wakasundia. Mimi nilipigia simu nikamwambia tupe usaidizi wa gari. Akaniambia acha nikutumia namba ya OCS. Hapo kutumia namba ya OCS kumpigia, alinieleza kuniambia mambo mengine walikuwa wangapi, nikamweleza, akaniambia walikuwa bintu gani, nikamweleza si aona bintu kwa maana
Huwezi sundia kwenda kuangalia bindoki mtu agua naye. Nikamwambia tusaidie na gari ili tuokoe hii mtu ambaye haja kupa. Akaniambia gari yake iko kwa kashi. Mahali hao watu watatu waliuliwa kuna kambi ya GSU na kutaka kujua ni nini ilikuwa inaendelea mpaka wakati walienda kuitwa. Na walikuwa wanasikia marisasi kwa sababu hapo Luthaya na Kaongoka Mpio ni kama 1 kilomita, ni mahali moja na hawakutokea. Last month tulikuwa tumesika watu wengine 5 na tubetwa watu 2 na mifugo iliviwa zaidi ya 500 na mpaka wa leo kati ya hiyo mifugo 500 zile zimepatikana ni 74. Alafu tukiona Nyangwani tunauawa, tunandanganya vitu vyetu. Uwezi hata ukachunga ng'ombe, uwezi ukachunga kuku, uwezi ukachunga kitu chochote kile. Ukivuna vitu vyako ukiweka ukiwa unasema hebu niende mahali, wanakuja wanachukua. Sasa tunaisita Tinjai atusaidie, na sijui kama tulimtaya alafu atuache tuwawe. Tukiuawa yani tukiuawa nani atampigia kura tena? Sasa kama saa hii tumetuma watu watatu na tukituma watatu mwaka wa mwingine kura zitatoka wapi? Sasa serikali tusaidie, serikali tusaidie. Kogena kuo haikari ya itora ria Karabaine Duberi kaunti ya Kiambu ne matetete ne kiria marauga ne gukorwo matare na thitima kwa ihinda ria mweri umwe riu. Aikari maugite thina uyu umanite na wici wa transformer uri ukoretwo githie na mbere gwa kahinda riu makiuga mateta mao kuri kambuni ya utambia wa thitima ya Kenya Power matikoretwo magithikiririo. Huku ni itũra-inĩ ria Karabaine Duberi kaunti ya Kiambu kuria aikari marakaya makiuga matikoretwo na thitima gwa kahinda ka mweri umwe riu, makiuga thina uyu umanite na wongerereku wa uici wa transformer itũra-inĩ riri. Rucini rumwe rwa Monday nitwakorire tutena thitima tugithie kwa ha transformer ini twakorire thitima ni transformer ni ngure neka iyo na maguta magaitika na maitikire mabatite na guku Duberi tutiamenye kuria transformer yatwarirwo. Aikari maugite thina uyu ni ucungireirie kuongerereka gwa ciiko cia waganu na muno makiria mathaini ma utuku kuria maratharikirwo ni andu matoi. We kwa ria gutena thitima ria kwina thitima ni makiyaga iri gutari ni kuninwo tukuninwo ona mundu angiota kuma nja utuku ukiuma nja utakiwe ni wagwetereire nja na kwina thitima ri mundu ni akwota kiki ona guthie nduka ukagura na kibiriti wakwa kibiriti ni giathira. Hamwe na uguo aikaria ni matetetie kambuni ya thitima ya Kenya Power ni kiria maugite makoretwo makimakaira mamateithiririe no indi gutire ikinya makoretwo makioya na kuona makoretwo makiheo ciraniro itakinyanagirio. Munene wa itura agiuka ona thigari iria iturangagira cia itura cia borithi igiuka magigitigirira ni mamenya uguo ni thitima transformer ndi aiwo. Thutha ucio kiumia kia mweri 16 tugicemania na MP wa guku na ngitiga ndamuribotera ni turairwo agiuke amenye thina uria wikuo na uria andu maikaire na thina akimenya uria ekumaririria uria mangicokeria transformer nginya ndagika ino tutikire turona macokio make. Riu ni moritie kambuni no kumakwatha na imekirire transformer niguo ciko cia uhaguku wa ugitiri kinye muthia. Tura rire rito ora no twende gitaa giki kinene tona itura ri handu he nduma na ringi mundu ni agucerwa angi ni mararuta wira kundu kunene makaga ona utheri magioka na bara ni tukwenda security jiganeru Turedo Karabaine Kagoya. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wanjiku wa Batia. Iri ta njira ya kwagithia kiene na kuhukia uthondeki na wendia wa njohi njikirire mukana igoti ria Thika nirithukangitie makiria mari ta ngiri imwe cia njohi ino niguo gutigirira njohi ino ndina cokio thoko-ini. Uthukangia wa njohi ino ratongorio ni mucirithania Stella Tambo unyitaniri-ini na memba honge itiganite cia thirikari iria ikoretwo muhari-ini wa mbere hari kuhurana na thuguri ino ya njohi. Akiaria thutha wa guthukangia njohi ino, Atambo ni araugire bara ya kuhurana
kumana na njohi ici nĩkirie gũkinyanĩra kaunti-inĩ ya Kiambu, akiuga namba ya andũ arĩa mararehwo igoti-inĩ magĩkuruhanio na wendia wa njohi nĩ nyihĩte na gĩkĩro kĩnene. We have managed to destroy quite a bit, more than 100 liters of illicit brew. And in this destruction, this is just a way of concluding the case in the sense of ensuring that this illicit brew or the exhibits that have been forfeited in court do not find their way into the market. Then we ensure that an exhibit destruction certificate has been signed by the magistrate or the court administrator, and other stakeholders sign as witnesses. And this is real proof that the fight against illicit brew and drugs is really taking a good course, in the sense that once forfeited, once an accused is convicted, then it does not definitely find its way back to the market. Kũngĩ kuo ene kandarathi arĩa mahetwo wĩra wa gwaka irathi cia junior secondary kaunti-inĩ ya Embu nĩ makambĩrĩria kwamũkĩra marĩhi mao mũthenya wa rũciũ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo kaunti-inĩ ĩno Kipruto Kosgei nĩwe ũheanĩte kĩĩranĩro gĩkĩ, akiuga gũkinyanĩria rĩu ministry ya gĩthomo nĩ ĩrekereirie mbeca icio kũrĩ mathukuru mothe ciumia 2 hĩtũku. Minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu nĩ augire thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũiga keheri-inĩ mũigana wa ciringi bilioni 2.5 iria ikũhũthĩka kuriha ene kandarathi matanyihĩire 1,950 arĩa makaga irathi ici guothe bũrũri-inĩ. Hata wale wa Kenya ambaye walikuwa wametengenesha classrooms about 1,950 contractors countrywide, ambaye pesa yao 2.5 billion ilikuwa imekwama. Mheshimiwa Rais vile aliagiza hiyo pesa ikatolewa, na nafikiri from last week tumeanza kulipa wale contractors. Kama utapata uweze kufika kwa County Director of Education ili pesa yako iweze kufika kwa mfuko, uweze kufanyia kazi ambayo unataka. For CBC classroom construction phase 2. So this contractors are going to be paid in due course, and currently the sub-county directors are working on the files with the school management so that the money is paid by tomorrow. So we are anticipating that by tomorrow all the contractors in the county will have been paid, because no school has not received funds. All of them have received the funds. This was occasioned by the fact that the payment model was changed from being paid from the headquarters to the money being sent to the schools. So these occasions have delays because the files had to be recalled from the headquarters to the schools, which is a faster model. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũtongoria wa ngwatanĩro ya mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ meranĩire gũtigĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yahingia ciĩranĩro iria merĩire mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya kambeini. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Joseph Chuchu Njuguna kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua meranĩire atĩ thirikari nĩ yagĩrĩire nĩ kũheana gĩcunjĩ kĩa 30% gĩa kandarathi kũrĩ mbeũ njĩthĩ o ũndũ ũmwe na mĩeke ya mawĩra tabarĩra-inĩ itiganĩte. Thutha wa kũiyũkia ũtongoria wa ngwatanĩro ya mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ, mũtongoria wa ngwatanĩro Joseph Chuchu Njuguna hamwe na mũnini wake Sera Wanjirũ nĩ mambĩrĩirie kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa megũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magunĩka kuma kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Tũrabanga tũkorwo na mũcemanio nĩguo twarĩrĩrie maũndũ marĩa mothe mbere twerirwo nĩ thirikari itũ, na nĩguo tũhote gũthondeka nginya memorandum ya understanding gatagati witu na atongoria itu, na twakishe memorandum ĩyo nĩ gũthiĩ nginya gwĩ county citũ na kũrĩ atongoria a bunge na MCAs, na tuhakikishe atĩ kĩrĩa kĩrabatara gũtwarwo kĩwatho angĩkorwo nĩ bunge-inĩ nĩ gĩatwarwo na nĩ kĩahĩtũkio kĩwatho,
niguo ayuthito mahote guteithika. Njuguna ugite megutigirira ni marutithania wira na thirikari ya Kenya Kwanza niguo mbeũ njithi magunike na gicunje kia 30% gia kandarathi o ũndũ ũmwe na mĩeke ya mawĩra tabarĩra itiganĩte cia thirikari. Kwĩna ciĩranĩro nyingĩ ciĩranĩirwo no nĩ turenda kuhakikisha ati yuthi mbeũ njithi yo maũndũ marĩa merĩirwo arimo mawĩra 30% procurement maũndũ ma talent search and development nĩ tũnginya tuhakikishe ati nĩ makinyanĩra na president witũ nĩ akinyaniria ciĩranĩro icio. Njuguna ongereire ati kugerera mũbango ũyũ mbeũ njithi mangĩgunĩka nĩ mekũhota kwĩyeherania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na maũndũ matagĩrĩire. Niĩ no njarĩrie rũrĩrĩ rwitũ tondũ rũrĩrĩ rwitũ nĩ tũhinyĩrĩirio anake aitũ nĩ moreire njohi-inĩ twĩ haha kuthondeka muturire wa ruriri wa anake aitũ to make sure ni twamahe maundu ni twamatara na twahota kumaruta uhoro-ini wa kunywa njohi ni twa maybe ni maundu twi ready go push uhoro wa rehabs thondekwo every county na kungĩhotekana guthondekwo nginya every sub county nigetha rũrĩrĩ rwitũ na anake aitũ matige kũrĩra njohi-inĩ. Kũringana na Sera Wanjirũ mbeũ njithi makoretwo magĩkaya kumana na wagi wa mawĩra ĩndĩ ihinda nĩ ikinyu thirikari ya Kenya Kwanza gũtigĩrĩra nĩ yarũmbũiya mbeũ njithi. Gũtirĩ kĩama tũkuruhanĩte nakĩo ithuĩ twĩna kĩama kĩa anake na kĩa yuthi kiu nikio kiama gitu kiama kia urumwe kiama gia thauti ya anake na yuthi nigetha mugambo witu utuke wa kuiguika. Ihinda-inĩ rĩu atongoria aya nĩ meranĩire bata wa kũrĩa ihoto cia airĩtu na atumia kũgerera tabarĩra itiganĩte cia thirikari. Mĩhang'o ya gĩthurano ngwatanĩro-inĩ ĩno ĩtabanĩtio kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu. Gĩthurano kĩrarĩ safe na nĩ tũrakena atĩ kĩrarĩ na waragania. Ono tungirora representation ĩrĩa iho hena atongoria maumĩte gũkũ Nairobi, nĩ kũrĩ maumĩte Mombasa, nĩ kũrĩ maumĩte Githumo, nĩ kũrĩ maumĩte Turukana. Handũ-inĩ ha Kameme TV Gitau Wainaina wa Kĩarie. Rĩrĩ thogora wa maguta ũthiĩte na mbere na kwambatĩra na thirikari ĩgathiĩ na mbere na kũrugũria ũhũthĩri wa nduthi cia kũhũthĩra thitima nĩguo kũhũthĩria atwarithia a nduthi mũtũrĩre. Athundũri rĩu nĩ moete kamweke gaka gũka na nduthi cia kĩrĩu iria thengia ya gũkorwo irĩ cia thogora wa thĩ irateithĩrĩria gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. University ya Zetech mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nao matitigĩtwo na thutha na nĩ mathondekete nduthi teno tũkuona. Monanio-inĩ ma gatano ma ũthundũri University-inĩ ya Zetech mwena wa Ruiru nĩkuo tũrakora nduthi ici cia mwanya iria ithundũrĩtwo nĩ arutani na arutwo kuma thukuru-inĩ ũyũ na iria irahũthĩra thitima. Kũringana na arĩa makoretwo matongoretie harĩ ũthundũri ũyũ, nduthi iria ihũthagĩra maguta nĩcio irarutanio na kũgathĩkwo mĩtambo ya kĩrĩu ya gũcihotithia kũhũthĩra thitima na ĩrĩa ĩrĩkanĩte kũhũthĩra atwarithia nduthi mũtũrĩre kuona ihũthagĩra mwaki mũnini. Nĩ turoya iyo yaku tukamĩcenjia tukaruta engine iyo kana nĩ njega kana ti njega, korwo nĩ njega no ihũthĩke na wĩra ũngĩ, yakorwo ti njega twagũcivĩra tukamĩtua ya thitima. Na bodaboda iyo kana tuktuk iyo nĩ gũkorwo ina service o terwa na mbere iyo na garama ĩkũringana na urenda ĩgũtwarage rũgendo rũigana atĩa. O nduthi ici ciĩrĩkanĩte gũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera kuona injini ya maguta nĩ ĩrekagĩrĩria ndogo ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũkia marĩa matũrigicĩirie. Kuma mwaka mũthiru nĩ twahotire kuona thĩna ũcio na maguta matanahaicũra mahaicĩte rĩu, tukiona andũ aingĩ rĩrĩa bodaboda ciao ciathũka nĩ mathiaga makagũra injini ĩngĩ na magathiĩ na mbere na garama o ya wĩra ũcio. As of right now is to convert bodabodas. All the bodabodas, in case a bodaboda's engine stops working, they are able to bring to us. We remove the engine, we fit with an electric kit including a battery, and then we extend the lifespan of the battery. Nĩ ikinya rĩũkĩte o rĩrĩ thirikari ĩrugũrĩtie ũhũthĩri wa nduthi cia thitima iria ciĩrĩkanĩte gũkorwo na thogora wa thĩ na ũguo kũhotithia Kenya gĩkĩro gĩa thĩ kwĩgwatĩra hatarĩ na thĩna mũingĩ. Kenya nĩ magũrũ kũhĩmbĩria ũhoro wa kũhũthĩra thitima. Nĩ njũĩ ũndũ ũrĩa menaguo mũnene nĩguo wa gwĩtigĩra garama ya kũgũra bodaboda ici kana gũconvert cirĩ na goro cio, no nĩ tũraria na bengi itiganĩte arĩa twĩna mwĩgĩrĩro nĩ mekũhota gũteithia onjoria aya mamarũgamĩrĩre nĩgetha mangĩtũrĩha ngarama ĩyo
na onjuria no matigwo mbeca marahonokia mwena-inĩ wa maguta marehage nacio ro kahora. Kũringana na Professor Alice Njuguna ũrĩa nĩ mũnini wa Vice Chancellor thukuru-inĩ wa Zitek, ũyũ nĩ ũmwe wa ũthundũri ũrĩa arutwo gũkũ makoretwo magĩkĩrĩra kumana na ũhĩmbĩria wa teknolojĩ ya kĩrĩu mathomo-inĩ. University nĩ ĩrĩ mandate ya gũcenjia curriculum na gũthomithia kĩrĩa marenda, so long as nĩ magũthiĩ make sure atĩ curriculum ĩyo nĩ approved. Koguo ithuĩ tũikaraga thĩ tũkarora nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, market ĩrenda atĩa, mabũrũri ma nanja mareka atĩa, na curriculum itũ nĩ ĩrahota kũmatch nĩguo arutwo aitũ matigatigwo na thutha. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa Zitek, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndũng'ũ. Tũgĩthiĩ na mbere, aciari thukuru-inĩ wa mũthingi wa Tiamamuti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia rũgongo nĩ makaire thirikari ya kaunti ya Laikipia ĩmakĩre irathi cia natharĩ kuona iria irĩ kuo nĩ cia ndoro na nĩ kũmomoka iramomoka. Ihinda-inĩ rĩrĩ thukuru ĩno ĩrĩ na irathi igĩrĩ cia natharĩ iria nĩ cia ndoro no ĩndĩ kĩmwe gĩtirahũthĩka. Aciari rĩu makiuga mahoire ciana ciao handũ ha gũthomera wabici-inĩ ya cibũ wa itũra rĩrĩ. Kĩrathi kĩrĩa kĩrĩ thukuru-inĩ ĩno no kĩmomoka kete thingo ciothe gĩgatigara icunjĩ nini na mabati ũndũ ũrĩa aciari marauga nĩ thoni. Hii shule nilipoona hapa alikuwa watoto wanasomea hii miti. Mwalimu mmoja anaitwa Magdalene mwenye hii nyumba akajenga nyumba nyingine akapea watoto hii nyumba. Wakati hii watoto wamepata hii nursery tukapata na klasi moja. Saa hii sisi tuko changamoto tunapitia kwa sababu tulipata primary, madarasa primary wa 4 yenye mejengwa na Mheshimiwa Sara na hatuna nasari. Watoto anatoka mbali sana. Na anapitia kama kilomita 1 kilomita ikitembea, 2 kilomita, 3 kilomita kitembea kwa hii shule. Hii shule hakuna maji, hii shule hakuna walimu, tuko na walimu 2 na mwalimu mmoja ni ya serikali. Na mwalimu mbili ya serikali na mwalimu mmoja wa sasi. Nataka kuambia hao angalia ile darasa watoto wanaishi na waangalia hao mama wako hapa wanaumia na njaa. Wako na mashida. Nataka hii shule iende mpaka class 8 na Irongo afikishe mahali. Asikube mahali sana amefikisha. Kwa sababu ni sasa huyo watoto alikuwa anatoka hapo wanaenda huko. Wanaenda mahali naitwa Naipelele shule. Na wanyama huko, ndofu iko, kila mnyama iko, watoto wanapitia huko. Na saa hiyo mama amefikisha hapo, nataka asukume mpaka darasa la 8. Serikali wanasema tunataka watoto wapelekwe shule. Saa hizi serikali wakisunguka hapa wapate mtoto nyumbani, mzazi ataadhibiwa. Lakini sasa ukiangalia mtoto atashika nini hapa? Mtoto anasukumwa tu, hakuna kitu anashika akisoma kwa mahali kama hapa. Sababu hapa ni kama tu msituni tu. Kwa hivyo serikali sana serikali ya kaunti, tafadhali tunaomba mkuje hata nyinyi kama huyu gavana wetu akuja angalia hapa, atembee angalie Tiamamuti. Na mwirori mwende hau nĩo tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro Gitau mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũcagũra Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra cia Kauma wa Ngũi wa Mwangi. Ũgĩe na mĩaraho na mĩarahũko mĩega. Tindia wega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Gitau is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Gitau, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. Utari wa muciari ni urafatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Dhahabu Microfinance Bank riu ni mokite na mururumo munene wa gukwamura wewe na bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank umuthi kuhitukira 0727 880880. Ningĩ no cera wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kung'ethanĩra na mukawa wa Green Spots. Dhahabu Microfinance Bank. Leo tuko twina mheshimiwa senator wa kuria county ya Itanga Murang'a, mheshimiwa John Yuto, na tuko tugigicira maundu meri matatu mege mairie kuma hende moira wathani ona thini wa department kana thini wa committee ria koretwo thini wayo tukimirika sector ya githomo ri maundu maikarite atia no mbere nene tukumurika ria bururi urakegariura na no ugitwariria kwitukira Facebook Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya, kana kwitukira thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo tugakwarania ni kwendana no tigogitua cira. Mheshimiwa karibu sana. Asante. Oho. Murang'a no kwega. Murang'a ni kwega. Na nyambe njoye kanya gaka ngeithie roreri yothe ya Kameme TV. Andu maruma bururi-ini na nja ya bururi. Na gicoke ngeithie andu a Murang'a aria ni undu wao nikio ndi haha umuthi. Na ngai uria wamahutirie ndikimcokerie ngatho. Maundu makoretwo maikarite atia no turathie wega mheshimiwa? No turathie wega. O no turwako kire muritu ni undu wa maundu maria magikoretwo kuo no mathina moturo kuritu ha kihumo ni mathina marikuo thi ngima ni undu wa itumi tiganite bara ya Ukraine imera gukorwo itikoretwo igiuka wega murimu wa covid ni hindi effects cia guri ira korwo ikinyitwo koguo maundu marathie mega no uturo ni muritu ni undu wa itumi icio itiganite iria iri kindu tungiuga beyond our control. Ta thirikari ya Kenya kana ta Kenya. No ni kurathie wega tondu gwi thayu. Ndarora gatheti